Wega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gwäikarania na ithuä thä inä wa tabarä ä no wendete ya inoro rucinä må thä muthenya wa Friday tariki 29 mweri ũyũ wa kenda mwaka wa 2023 na gakena muno nginya ndorere maratwä ra kå rä guothe å ratwä na kå rä guothe å ranyitanä na ithuä karibu sana nä ngå kå rä tå gä cokeria na umemerekia må rä hä re na tå rå gamä rwo nä kambuni ya Fervent Lands Properties Limited twä na director wa gwä Zakaria Ndirango nä director na nowe må rå gamä rä ri wa kambuni ä yo ya Fervent nä egå twä ra maå ndå maingä må no megie kire matuhariria muthenya wa umuthi na maundu matiganite megie uhoro wa uigithia na uguri wa ngundu ugikorwo na kiuria kana woni ne ukuhe namba yake ya thimu nigetha andu ake a wira-ini mukorwo mukirariria nao no ni ungienda kunjuria kiuria giothe namba ite SMS ukuthini wa studio ni 2288 nyambe nyite mugeni wakwa ugeni etagwo Zakaria Kariuki wa Ndirango uria twinake ukuthini wa studio ndakwira ungienda kwanaria na ithue namba ite SMS tugo ndakwira 22488 Zakaria kuhana atia Gutina uru githiji kuma ria twirigaine yes karibu sana guko nduri woka ndari umwe wa aria marugoritie kuo very good na karibu sana asante sana Mr. Githiji Nakakena nä gå kuona yes na ngakuona na ngakena muno nä ndå wa gwä tä kä ra gå ka ringä rä we nä watuä kire ta ũmwe witå karibu sana thank you kå rä a gwa Fervent kå hana tena ningä må ndå rä ngä korwo arakuona rita rä a mbere rä ndå gä tambå rå kie wow thank you yes njuge harä mwiroreri na muigithia njitagwo Zakaria Kariuki Ndirango ni nie CEO kana mwene Fervent Properties Limited na Githiji no nyende kukaribisha mundu wothe uranjirorera ria mbere ndimwire ati tukoragwo hari uguo Rwai opposite Quickmart supermarket twi hau posters office twi second floor kogwo mwe uranjirorera muthenya wa mbere ona gutuika guku ni gwitu tukoretwo kuona Githiji yes na ni tukoretwo tukimwenderia plot yo wega kogwo we watwirorera muthenya wa mbere karibu sana Fervent Properties Limited nigetha tukwenderie ngundu iria twi nacio thank you muno Mr. Githiji na nwanjirire Fervent mwena experience nene muno mukiringithanio na ona na kambuni ringi tutekugweta mwena makiria miaka 10 thini wa wendia na uguri wa migunda ithu twina miaka tra celebrate 18 years thini wa ngundu na uira wa mani ati andu ni mahitukiirio maundu maingi muno no Fervent Properties Limited aigithia na aria makoretwo hamwe na ithui na aria maratwirorera ni makenete muno tondu gutirio no mwe uri wa complain na aria managia na tumaundu tukoragwo turiho mbere guthi kuma teithia ni undu wa kiurio giothe magiko mena kio na ni njoe hĩndĩ miaka 18 ni miaka mingi muno experience ye bata muno tondu nira guteithia ginya gukorwo kimenya niki client arenda na client arenda kundu kuhana atia na ginya kumuhe motaro yes na uira wa mani ati Githiji no wega tumaririkanie toria twamerire kuma mbere ati ithuĩ tumendagiria kuria tuikaraga ithuĩ tukoragwo Kagundo Road kuria ugo Joska Kamuru na tukathie mwena uri ungi wa Mombasa Road kuria witagwo Athi River kogwo uyo ratwirorera na muigithia turi o kuria Kamuru na tukwire karibu sana tukwenderie twina project twinayo Githiji turendirie project iyo na irathira turatigitie mwena omwe na customer maratwira ni wega tungiendia iyo ingi kogwo o haria turamendeirie niho turi umuthi Joska na twire muigithia na mwiroreri ati twina plot ci hari ugo Joska na nicio twoka gukwenderia na Githiji muthenya wa umuthi muke nigetha mucigure na ni muke na tari angi magurite hau kabere mundu gitwo Ndirango kana gwete ritwa rega ni Zakaria kana Ndirango mothe Githiji ni mega ngihuthire Ndirango riu mwana Ndirango ri mundu ne reyuria agenda gukinya Joska ringi ni hindi ria mbere araigua uhoro wa Joska ndari akinya kuo agikinya Joska atia na iha reke nyambe njire mwiroreri ambe ahure namba 0716 442277 wahura namba iyo iri thiini wa screen ni ukuhota kuhura thimu na ni ukweretherwo ni manager wakwa no ni tondu ni ndi studio muthenya wa umuthi no ngwire ati we utoi Rwai na we utoi Kagundo Road mundu ukaga ha bus station ugathie na ngari namba 39 cigaga mundu Rwai na no cikuige Kamuru na no cigutware nginya Mala no tondu ofici citu ci Rwai no njire muigithia ati wona waka ha bus station woya ngari cio namba 39 cia guthie Rwai Kamuru kuria uguo Mala ni ukuga uigirwo Rwai na witikire kwaraniria na ofici itu nigetha ugithie ni meguku direct ni ukomoria haria ukinyite na namba iyo ni iri screen ni 0716 442277 na ni kuota kwaraniria na aruti a wira thini wa ofici na ruwa kinya ni mukumutwara ni gutwaro kuria mugunda uri ithuĩ Githiji mundu akinya
kuma thaa 2 nginya 6 tukoragwo kuo kuma Monday nginya Saturday, na aruti akwa wira makao metereire aigithia kuma rucini nginya hwaini. Haya, kiuria kingi na he mundu ranjuriria atiriri githijida tondu ndaigua murokoro mugakona Fervent rucio ri ndukimuriri kana tondu ndingiota guka na kuu ariri no ndumirwo pin na document cia mugunda na property na nginya namba cia mugunda nigetha ni ndariha ndigutinda ngiuka kuu tondu maundu ni na ndikuraingiririo athi sasa. Wow. Thank you muno. Ngwenda gucokerera muigithia na mwiroreri o toguo twiga ni arore namba iyo ihaho thimu-ini screen-ini itu muthenya wa umuthi 0716 442277 0716 442277. Wona hura thimu egutumirwo pin na to pin autumirwo na heo direction na istoshe gukoragwo na aruti ngia wira koguo hatire handu ona mwangiura na angenda gwitwara ni ago directwo na ari office ni aruti a wira na mamwire wakinya hau thogo na mamwe direction nginya ahote gukinya. Ningi oira wa mani ati breaking news ni ati mugunda ucio wi barabara-ini koguo ni barabara-ini arathie Joska guthi haria hetagwo Ndovo-ini koguo ti handu ona hamwe angiura tondu ti mugunda wina kuguo thiini ni mugunda wi thiini wa barabara wi rako. He kindu kimwe ndirathie ngimenyaga inyuĩ mukendia mugunda ni mwamba kurora kuria hihi maendeleo maroka kana ni maendeleo mamukoraga? Maundu macio meri ni tumaroraga githijio tuguoria na ngwire andu ni makenete muno ona ndirwo gucokerie ngatho tondu wa ciuria icio turagia ona andu aingi marithikaga guthekie ngwire ndia twirega nawe interview he mutimia urarihire ni undu waku ari ha protinya ikarite oro ari tondu woririe kiuria kiu akiuria niki ithuĩ ta Fervent gitukenagia kana niki turoraga hari muigithia na ngwenda kumacokerera ori ngitumere ati ithuĩ ni tukorwo turorete tukona ati ona twenderia mundu ploti haha hena maendeleo hena thitima iria renda mai me hakuhi hena kila kitu koguo kiuria kiu ni kiega muno githijuragia ni tondu wa mwiroreri tondu kuri andu aingi muno me busy matarahota guka na kuringana uria turamerethera ni marahota kumenya ati mugunda ucio we handu onake we mwenyewe oka onake ni angiagurire roho. Yes. Koguo wajira he farafara na muturite na towe wika andu othe manoka haha maturega he farafara raima haria Mombasa Road. Yes. Na ni Eastern ereto Greater Eastern Bypass. Ni ajetie kana ni yabetie kuma mwena uria wa Athi ri barabara iyo China me barabara yaka na kiria kiratuma yakwo ri ni tondu wa EPZ. EPZ ni mahingurite na barabara iyo tengeretio muno na ngwira ni ati ithui turi thiini wa barabara iyo kiria ikite ni ramita kinyite thaici no mieri iroka tire tureraga miaka mieri iroka marihitukaga hau na rami koguo no nyende kwira muigithia ukaramieta na kinya hau tondu rami ya kinya mbeca icio turakwenderia 500,000 ciguthie triple. Koguo mugunda ucio raima 500,000 turamenderia na thogora wa gutemanga 500,000. Yes. Koguo twire muigithia tengeranga nigetha uke uigithia hamwe na ithui ploti ici ti cia mbere kwendia twendetie ingi oro hau koguo ile turonete tugutigia twora ni wega ona mugunda ucio ngi twendie tondu wa demand ya andu icio ingi ciothe iratharanirwo na irathira atondu ithuĩ tukiri oro kuria na tungundu tukiri ona tuo ri ni turetikia ati no tukugia na hangi koguo twire muigithia ukatu nigetha uigithia hamwe na ithui na njokere ori ingi kuri mundu ahingurira TV hura namba iyo iri thiini wa screen 0716 442277 0716 442277 na ni ukwaraniria na manager na aruti a wira haria na mahota gukudirect nigetha uhote gukinya thiini wa mugunda ucio witu wi Joska haria hetagwo Ndovo-ini. Ta ndariria wega mundu gwitwo Ndirango uhoro wa mugunda ucio wa kuria kundu gwitwo Joska niki kingi wina kio tondu wa ndire wina barabara ni indo iriko ingi mugunda ucio wina cio cingituma na mundu aigue ni ma ndathi ndaigire ya ngiri 500 ni worth mugunda uyu githijiri Fervent Properties Limited twathire ku tukiona kwina maendeleo maingi muno kwina shukuru kwina Mama Gina hena Sunshine School hena ya Boys and Girls na hena Brigham High School shukuru nene muno ya iritu na hindire waigua ati shukuru ya iritu ni iraigwo just next na mugunda ucio ni kuonania security ikuo ya kuigana koguo kwina mashukuru kwina thibitari irakwo hau in fact mugunda ucio witu na thibitari health center ira yambiriirio ni former governor wa Machakos Mutwa na riu no irathie na mbere gwakwo ni governor uri uriku gwitwa Avinya koguo no twire andu ati mugunda uyu witu tena we junction ya barabara ira irakwo kuma Katani
irathi uguo ringe Joska igukorwo na junction tondu ni undu wa maendeleo no ria gukurite ku kwi barabara icoretwo ni Kenya irauma Katani iga close Joska iria ngikauma Athi River igoka Kagundo Road haria hetagwo Joska koguo njire muigithia ukana rweri twina offer ya protish 500 tondu muthenya ramie kuhituka hau igakorwo ni more than a triple ya mbeca turamenderia muthenya wa umuthi ndirikanaga hindi ria goko kama kisigwa kago kana barabara no ya bypass ya kago ici bypass andu meragwo ni gugakwo barabara ya rami makaiga na ni magithe we wina history uira wa mani ati we wajokia hau njire muigithia ati ithui twoka rwa yoro uguo bypass ya rwa yega kwa gethenji mugunda ndagurire 1.2 an acre na gutiari twaiguaga China ni mambiriria mwena wa Kamakis thaici mugunda ucio ni hetwo offer even ya 80 million na ndingioya kuma 1.2 million tari oroka ide kama kaigana I think kwale 26207 na ni kaigana 15 yeah I think 15 years imagine ni offer ya kwa ndira meheana tondu ukihutitie barabara yo otoria ndirenderia aya uhutitie barabara yo urio tungiguithania nake na tungiariria ni urio ngiheke 120 million na ni yake mwana migurite 1.2 na ndamigurite 1.2 koguo na njira nguhe mugunda niguo nduria ukoragwo na appreciation itha ciothe ndumaririkanie munini wa president muthenya ungi araugire kahawa agurire mugunda augire agurite ngiri cigana milioni cigana ona ngiri magana maigana ona na ni aheagwo 50 million koguo njire muigithia tengeranga narua kindu kia mbere ni ati migunda itu yo ina title deed koguo tutiga kuhe ati mugunda ati angasiju gacoka kuka kuiro angasiju iki uyu we mavoko na mavoko migunda itu yo the title ikoragwo iridi na protishi turakuhe title ugeka transfer na reke nguri ndikirige kenikani njagire gukurikana hi no njende kuigwa opinion yaku mikora tika kwa andu marendekithia mawatho ma kugitira andu endia migunda no horo wa wendia migunda gucio ni rarumiriro gana turamuramuraga haha hiri wena opinion hiyo ngenda kugaigio horo wa rugamiriri wa sector no ya wendia wa real estate ithuĩ turasupport thirikari 100% na ni tondu wa muigithia ndimuririkanie ni vice chairman wa LESA na LESA ni association ya carbon ciothe legit kana carbon iria citari na ndio ingihuthira ruga riko na gikuyu iria itari na ucuke carbon ciothe thiini wa Kenya marenderia andu migunda nyine ni vice chairman wao na turenda kuga ithuĩ tura support thirikari AK investigation ciao na mambirire na Fervent na mahote kuthuthuria carbon ciothe na mahote kuikira sheria thiini wa wendia wa migunda ithuĩ tuli front line na kwira muthamaki wa bururi na thirikari ya Kenya ati ni tura support na twiho na njugia ni twananirie nginya na thirikari na ni turathie tukionaga ati ni kuna kutwageire kurekebisha na thirikari tukamera ni kuturahitukira mathina koguo muigithia twi hamwe na thirikari na kwenda gukorwo tukwa mutigwitigira kurungwo ni thirikari tondu kwenda no korwo wina thina waku mwenyewe itiguo ya ungiona mundu urarega kurungwo ri mundu wina thina na mundu wina ukora thini wa tondu ni biashara njega otairia ingi ino ni biashara githinji otairia ingi koguo no nginya tumirute uria agirire thiini wa watho thiini wa maundu maria mothe thirikari irenda twike okone stamp duty okone maundu mothe no nginya tumeke on the table nigetha nayo thirikari twakiuga igagituthondekera barabara igagikorwo ina kanyamu thirikari twakiguithania nayo ikwenda haha hekwo no twako tuiguithanitie koguo ithuĩ ta Fervent Properties Limited twire muigithia ndukaigue wina problem o yothe ithuĩ turi thiini wa watho na niturafuata thirikari ya Kenya uria wothe renda nigetha muigithia akorwo ari safe haya kindu kingi andu aria makoragwo na ikundi mana njuria na no gucokera rita ringi andu aria makoragwo na ikundi ringi matirenda mugunda wao utinangitie marenda gapaso kao kava metinangirie uria mekwenda ringi makenda nginya gwaka in future magiciria gwaka kana ku develop me hamwe hau hathiaga atia thengio muno githinji riria twari nawe haha last time ni twauga ati kuri sako twendeithie ya andu a boda turagire na andu I think ni kurokire group 3 na moka toguo raiga ithuĩ twaragia nao ta Fervent kuringana na uria moka riu marokire maratwira ithuĩ tukwenda tunyitithanirio aneka na ndakwira othe nitumahete na amwe marathie na 3 quarter koguo njire muigithia ati wongiko mwe gikundi na no mwage kuiganwo ni 50 by 100 ka mwage kuiganwo ni 40 by 80 ithuĩ ni uguka office waranirie na manager no muhe ithuĩ tuna migunda minene muno githinji no tumahe ona handu mai kuona aneka
3 quarter kuringana na wendi wao na tuhote gutwarithania hamwe na me develop ire uria mekwenda na kuria gutari controlled nio twarithia uria mekwenda. Haya, tari mundu agioka kwanyu office aigire wajira office yanyu iha? Office itu iha ho Rwai, aha Quickmart, opposite Quickmart, to the second floor, na twi Rwai shopping center. Na ando moragia Rwai shopping center, wana wakinya Rwai ri, wakinya Quickmart, farafara ithiaga sewage. Ukumihituko hanini, office ici cia post office to the second floor. Na kuni ku office citu citurite miaka itu yothe ni muhea mundu motaro ma ndiru ni tugo nakoro rege gwiciragia ngwenda ngundu ngwendaga Ndovo-ini ngwendaga Joska ngwendaga Kitengela ukarora kuringana na uria mundu cio aratari na kiria arenda mukamwira the best tungikuhe ni kimataro. Thengi muno Kithinji tondu wa kiuria kiega ithuĩ tukaga guthikiriria kana muigithia oka kindu kia mbere tukaga tukamuthikiriria akwenda atia tondu kuri mundu ugaga atiriri ni no nyende handu gwaka twina plot icio ni ndenda handu nguigithia miaka 2-3 yukenyendie koguo mundu ndagetigire haria hothe aroka twina andu mekwaraniria na office na mahote kumuthikiriria maigue wendi wake arenda plot iri hana atia. Ha kirio kingi ndona gikiurio hani kirio ndatumiro ndoria atiriri andu aria magurite kwanyu mbereri makoretwo magikatira migunda iyo ni speculation kana ni ku develop? Andu aingi aria magurite gwitu Kithinji ri ni kwaka maraka maikarite kuu makenetio muno ni kuona juge na nyane na hari muigithia na mundu uratwirorera ria mbere. Last time ria twari nawe amwe matietikagia ni kutwa matwara na ngwire plot iria ciothe twaniririe ithu ni ciathirire tondu ithu tutiendagia plot na kugithaka thiini twendagia plot handu mundu arona ini mahali atwareho hari na ikari maraikaraho na kiuria kiworia ni ati andu aingi onoko ti 100% kwe mundu uguraga na ringi akaga uhoti wa gwaka. Njoke njire muigithia ithuĩ ta Fervent Properties Limited twina andu marateithia andu gwaka Kithinji. Wona agura ri mundu magoka makaraniria tondu migunda itu ina title deed magoka magakiaraniria agakirwa we ekuruta 30% na kambuni iyo gakiruta 70% na agakirwo. Koguo Fervent Properties Limited to kwendia tuturendia ni turakia ona muigithia uri uraigithia hamwe na ithui he kaundu karacoka keimiria andu ya demand ya migunda hana ta demand ya handu ha mundu kwenda guikara ri ihana atia thiku ici? Demand yekuona iguru muno na ngucokereria ringi ngwire ati kiria kiratuma muigithia oke na akenio ni haria mugunda uri tondu kambuni ciekuo Kithinji na ni uyu uguo cirendia migunda na andu to mugunda maenda kugura kindu kia mbere maenda kumenya niki giatuma Fervent Properties matwenderie mugunda na o magoka makona inima uguo twerwo mugunda ucio wi handu ingiaka wi handu ingihota kuma na thie wira na ni handu ingihota ku access o hingo ciothe na ndimere itana riganirwa ati muthenya wa rucio twina opening day na ni ria twikaga ya ithao rimwe tondu andu mena maundu maingi muno mundu nenda guthii uthoni mundu nenda guthii handu hangi kwina birthday mena merry go round koguo nitugakorwo na opening day kuma thaa 3 na wakinya hari guo office-ini we uratwirorera hura namba iyo house screen-ini 0716 442277 wahura namba iyo ya thimu ni ukubukirwo giti nigetha tugakorwo turi hamwe nawe itha oro rimwe tu nigetha tucoke twitikirie aigithia itu mundu athie haria akwenda uthie arikia kuona plot. Gitumi kiria gituma twike uguo Kithinji ni ati mithenya ino ya Saturday andu magako me busy muno na magitu request aingi muno uhoro wa ati tutige gukorwo na event ira ikara koguo tuthiaga tukarumanira kanyamu kanini andu makona plot tukahoya tugacoka tugathie koguo tumere ona rucio twina opening day please itikira kuhura thimu yo iri thiini wa screen yaku 0716 442277 0716 442277. Hai andu anyu diaspora mumaroraga atia? Andu ya diaspora Kithinji okorwo kuri andu makenetio ni ithui in fact nguthekie muno he mundu uratwiroreire wetagwo muciri na anja ni akuoi muno akindumira turi oro nawe ari Qatar na mathire aria mathia kuhuruka hwaini akimera mundu uyu ni ndimui na ni njui Kithinji na ndiakwira mweri ucio ni atutumiria andu 12
kuma Qatar. Koguo tumageithie twi haha na twire andu a Qatar aria maragũthie hamwe na ithuĩ na nĩ akenu mũno tumere mweri ũgĩthira taito ciao nĩ megũkorwo me nacio na nĩ akenu mũno andu ao maratũma andu ao na kũrĩ maratũ trust ona matonete mararanĩria na mũrata ũcio witũ gwĩtwo Mushiri. Yes. Na kiria riu angĩkorwo rĩngĩ mũndũ Qatar kana na bũrũri wa nanja tarũ nĩ my friend wĩtagwo Njoroge Wilson kũrĩa British Columbia angĩenda kũgũra mũgũnda ekũgũra atĩ ekwanjĩrĩria ha na iwe? Thengio mũno mũndũ ũrĩa ũrĩ Qatar ona ũtũramacugurĩkĩra wega biũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa areka nĩ agatũhe either akorwo na mũrata wake gũkũ kana aga communicate na ithuĩ through our office tukaranĩria nake kana agatũhe mũndũ wa family agoka akamuonera mũgũnda arafu tugakĩmũhe ũhoro wa marĩhi na tugatwarana nake gathabarĩ na ndĩmwacui ũcio mũrata waku nĩ atĩ nĩ ũkĩigithie na ithuĩ nĩ atũtũmĩre mũndũ kana atũ trust na ndagĩka ya mũico no agakena acoka bũrũri witũ wa Kenya. Andũ no marathiĩ magĩciragia ũhoro wa ngũcia El Nino kĩrĩa El Nino COVID yoka nĩ yatũmire andũ aingĩ meciria ũhoro wa mũndũ kwĩgĩra hake. COVID yarĩ cause ya andũ aingĩ mũno ona ithuĩ igithia tweciragia COVID yoka rĩ real estate nĩ kũgwa kũgwa. COVID yoka rĩ real estate nĩ gũkĩra yokĩrire makĩria na andũ aingĩ makĩnotice nĩ wega mũndũ gũkorwo gwake ona wĩna ka nyũmba ka mabati wĩ gwaku andũ aingĩ nĩ maranire atĩ kumbe gũkorwo wĩna gwaku nĩ kwega gũkĩra gũkorwo ũrĩ gwa gũkombora na nĩkĩo raigua andũ aingĩ mũno nĩ maraigithia na magoka makagũra nĩgetha akorwo gwake tondũ ndoĩ rũciũ nĩkĩ gĩgaciarwo tondũ COVID yakorire andũ mawĩra magĩthira rĩngĩ mũndũ gwa gũkombora mũndũ ndarĩ nĩaga salary nĩaga handũ angĩruta biacara no arĩa twendeirie mokaga mũndũ akaka kanyũmba ka mabati no kaigua nĩ relax agakorwo atĩ kĩrĩa aretha no irio cia kũrĩa ũguo no twĩre mũigithia ndũgeterere tondũ gũtikũgĩa COVID ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no COVID toyo nĩ gũkaga na kĩũndũ kĩngĩ kĩhurutũko gĩtangĩmenyeka kũrĩa kiumĩte no wĩ gwaku we mũndũ wĩ mbere gũkĩra wĩ kwene. Haya rĩu ndaguore ndangiri 500 nĩ ũndũ wa plot ingĩkorwo ndĩrĩ nacio no ndĩna kĩndũ kĩnini gũthiaga atĩa? Thengio mũno gĩthĩnji tondũ ofa ĩno tũraheana nĩ ya 500 kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩha cash na twathiĩ rũciũ na arĩa makahota gũka rũciũ nĩ atĩ tuongagĩrĩra kabi kanini mũno na tukahe andũ mĩeri 6 nginya mĩeri 8 kũrĩha plot. Koguo haha tũtiũkaga kuga atĩ ithuĩ ũgoka na 20,000 kana 100,000 we ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha 500,000 ndũhingĩrĩirio nja ũka ũguo hiana waranĩrie na ithuĩ harĩ ũguo ofici-inĩ waranĩrie na aruti akwa wĩra waranĩrie na manager na nĩ tũgũtwarana nawe gathabarĩ na nĩ tũkũhakikisha atĩ nĩ twa make sure no wambanĩrĩria na ithuĩ na nĩ warĩkia plot ona gwaka no tũgagũteithĩrĩria gwaka. Ono kĩgotaga ũguo rĩu koguo mũndũ kĩrĩa angĩoka nakĩo kĩnini nĩ mũkũiguanĩra ithuĩ kĩrĩa ũroka nakĩo kĩnini bata nĩ atĩ kwĩna respect na nĩ tũraerewana nawe tũtwarithanĩtie na andũ in fact ona gĩthĩnji arĩa andũ marokire ona ndoĩ ũhoro wa bengi na tũramũteithia no igwa nĩ tũgeretie kũmethera handũ mangĩona ũhoti wa mbeca tũgakĩaranĩria nao twaranĩria nake ũrĩa hiana marakena mũno tondũ kũrĩ kĩrĩ bengi cirake makombera mbeca agatigwa kĩrĩha kahora na agĩkorwo ndekũthiĩ bengi rĩ ithuĩ nĩ tũramũhe timeline ya ũrĩa ekũrĩha plot yake na akahota kũrĩha na akarĩkia tutwaranĩte gathabarĩ kega. Ũngĩeheria Jos kanĩko kũngĩ mwena property na iraima atĩa na irahana atĩa? Twĩna property Athirifa harĩ ũguo hetagwo Daystar University twĩna cio cia 50 by 100 nacio tũraciendia 300,000 ici tũrendagia 200,000 citigarĩte plot 2 tu in fact ciagũrwo mũno kĩthĩnji ndino twarĩ nawe na citigarĩte 200,000 citigarĩte plot 2 cia 200,000 rĩu twĩna project ĩngĩ tũrendia 300,000 50 by 100 na ina title yayo onacio rĩ no tũrakũhe timeline ũrĩa ũkũrĩha mĩeri igana na tũgakĩiguithania ũgatwĩra ũrĩa ũngĩhota onacio nĩ twĩtĩkiona project ĩyo nayo no ĩgũthiĩ twĩnacio harĩ ũguo Athirifa Daystar University na cia hakuhĩ pia onacio na barabara ĩyo ĩrathiĩ EPZ kuma Athirifa gũka Joska. Julia, demi access na njĩra yanyu kana access na Mombasa Road?
no ko access na Joska na no access na Mombasa Road no area koragwo iguhe muno ni Mombasa Road no ni twendaga kumatwarira kuraihu nigetha makona na kuu kuraihu ri kuri ona maendeleo mekuo koguo no access mĩgũnda ĩyo ũthiĩrĩire Kagundo Road ũingĩrĩre Joska na no access ũthiĩrĩire Mombasa Road ũthiĩ ũkaingĩrĩre harĩa Daystar University. Haya kĩũria kĩngĩ mĩgũnda ĩyo nĩ kĩna ĩnakĩo mĩgũnda ĩyo rĩ ithuĩ nĩ tũirigĩire aigithia aitũ mĩgũnda ĩyo nĩ tũhakikishĩte kwĩna neighbors mĩgũnda ĩyo thitima ĩgĩkĩrĩ oro hau ũguo mũgũnda-inĩ mĩgũnda ĩyo thitima maĩ ũrarĩho 25 ũgekĩrĩrwo maĩ koguo kila kitu kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩenda tondũ na nĩ gwakwa kĩrĩa gĩgenagia gũikara kuo nĩ atĩ kwĩna maĩ ndio kwĩna neighbors na kwĩna thitima na security ĩkoretwo ĩ sawa na ndĩrona kuma harĩa Icoka hetagwo Icoka ũkĩoringe nginya Rwai ũkĩthiĩte nginya Joska ona ndũngĩona ha gũikara Icoka gwĩtagwo Coka Coka ndĩragwa atĩ nĩ Icoka cia andũ arĩa maikagia mũthanga gwĩtagwo Coka kuma Coka gũthiĩ Rwai ti haraihu na nĩ ũrĩa tweraga mũigithia atĩ rĩu ndũngĩ tofautisha Machakos mwena wa Mavoko na Nairobi nĩ unabii wa former minister Mutula Kilonzo ũrĩa augire atĩ nĩ metropolitan koguo rĩu Nairobi na Joska nĩ cinyitanire gũcio na gwagĩkwo ũrĩa ũhoro wa boundaries Joska gũcokio Nairobi koguo tondũ cinyitanire ũngĩũka ũtukũrũgame harĩa ũguo Rwai harĩa karĩma igũrũ ukoraga gwothe ndũngĩmenya tondũ thitima ciothe ciakĩtie ukona biũ na gũgĩkũra na manyũmba manene ona rĩmwe ndĩreraga atĩrĩrĩ gũkũ no kũtwĩragwo atĩ nĩ gwĩ thutha imagine mũndũ mũragũrĩte plot kũndũ kũraihu mũno oka aratwĩra atĩrĩrĩ korwo Fervent nĩ mwokĩte tene ndingĩathire kũigithia kũraihu tondũ aramakire mũno ithuĩ tũramenderia mũgũnda ũrĩ thĩinĩ wa area ya Nairobi na nĩ tondũ okay ũrathoma Machakos but Gĩthũngũri Joska na kuria kuretwo Ndovo-inĩ kuguothe ni metropolitan koguo twenda kwĩra mũigithia ũkawambe wone tondũ kuona nĩ tũhũ na still wona ũgĩthiĩ kuona no tũrakĩnyuanĩra nawe kanyamu nĩgetha wone ũguo director wa Fervent Properties Limited aroiga mĩgũnda ĩyo onawe kana nĩ gũgũkenia nĩgetha ndũgakĩaie gũkiuga atĩ bũrũri wagairwo na ndũ amenyithirie. Haya koguo na njĩra nguhĩ rũciũ nĩ kĩmwe nakĩo rũciũ twĩna opening day na tũramĩta opening day tondũ tuthiaga twĩ hamwe aruti akwa wĩra hamwe na ithuĩ twetagĩrĩra aigithia aitũ harĩa ũguo Rwai tukamakua tugathiĩ twĩ hamwe tugathiĩ tukahoya hamwe tukona plot tukahoya rĩngĩ tukanyua maĩ kana kĩrĩa twĩ nakĩo andũ tukama release na andũ makenire mũno he cũcũ wokire na nĩndakwĩrĩte waumĩte Nyĩrĩ rĩu nĩngĩarehire group cia andũ a Nyĩrĩ athĩaga ithuĩ twoka tũrĩ andũ 22 mũgũtũkua nakĩ amwe ona ko mwĩ 200 tũtingĩremwo nĩ kũmũkua na makenire mũno cũcũ akenire mũno ona atũrĩte agũraga plot kũndũ kũraihu mũno na ici ciĩ Nairobi imagine gĩthĩnji hau tũrendia mũgũnda ũyũ rĩ a few meters kwĩna high school ĩrakwo mwĩroreri imagine kwĩ high school ĩrakwo hau kwĩna Mama Ngina ni university ĩrakwo ro hau na yakĩtwo na kwĩna student na nĩ handũ ũngĩikia ihiga tũtiramwĩra atĩ gũthiĩ kilomita cigana Ndovo-inĩ Mama Ngina ĩrĩ hau Ndovo-inĩ na ũrenda o ciringi 500 tũkũhe kĩa kĩna title deed ũke nawe arutani aya rĩ na ciana ici irathoma kuo rĩ ũmakomborithie nyũmba koguo ĩra mũigithia oke nĩgetha wĩgwatĩre ici ciĩ barabara-inĩ ona gũtuĩka gwitũ ũcio mũgũnda witũ gũtirĩ ciĩ thutha na ciĩ mbere ũka nĩgetha ũigithie hamwe na ithuĩ nĩgetha onawe ũgakĩona matunda wagĩkũra tondũ mũndũ agenda gwĩtwara tegũthi na inyuĩ rĩ angĩkinya atĩa hau nekona atĩa nekũmenya atĩa nĩ ha Fervent good nĩ tondũ wa kĩũria kĩega mũno gĩthĩnji woria ithuĩ ona wathiĩ na barabara ĩyo ya Joska wakinya Ndovo-inĩ mũndũ arathiĩ ona ndarĩ mũndũ aroria nĩ tũirigĩte na gate itũ tũkandĩka Fervent Properties Limited na twĩna namba icio arona ha screen-inĩ no cia gũkora thĩinĩ wa kĩbaũ gitũ kĩa mũgũnda koguo mũgũnda witũ tũirigĩte na tũgekĩra maũndũ mothe tũkahaka rangi witũ wa blue and white tugacoka ningĩ tondũ mũgũnda ũyũ ũrĩ oro barabara-inĩ tũgekĩrĩra andũ kĩmenyithia hau na tukamahe namba citu cia office koguo ona tuhũrĩirwo thimũ njĩra mũigithia atĩ rĩrĩa tũrarĩkirie conference mũgũnda ũcio
tuhurirwo thimu ni andu aingi muno na makabuku plot na no ngire andu magioke nigetha makibuku corner plot tondu corner plot nacio ni ciendagwo muno no ti kwendo tondu ni ciri benefit njega muno ukira icingi ciina thutha koguo twire muigithia ati please uka nigetha tutwarane hamwe nawe rucio na aria mekuhota guka ndio na amwe makiuga ati ni mekuhota guka muthenya wa umuthi ona yo takoneka rucio woneki umuthi aruti akwa wira ni megugutengeria hari uguo plot-ini no hote kuona plot icio na tuhote gutwarithania hamwe nawe tajiro horo wa riri mundu gwitwo Ndirango neighborhood yako ihana ati andu ria ndagura mugunda ngwikara ni andu mahana ati andu mundu ni ambaga ginya gukirora neighbor yake thengio muno githiji njire muigithia itanacokia kiuria kiu please itikira kuhura thimu yo ya thini wa screen 0716 442277 0716 442277 wahura na mbeo ni ukwamukirwo kuria ofici na nigetha uhote kweretherwo uhoro wa mugunda ucio githiji andu aria twinao neighbors aria twinao kuria uguo Joska ni uria ndakwira metropolitan muigithia nawe urenda guka kuria kuri kabira ciothe kuria ruga itu ikoragwo tungihota kwaria muno gugutwaragia nacio tuhakanite nao tondu makiri okwa ingi no irama ni ati kabira ciothe ciekuo githi kabira ciothe cikoragwo thiini wa Kenya koguo ndakaigwe na problem ni tondu andu othe mekuo thiini wa itura riria ria Joska yes ngucia ni kurikiria turarikiriria turirikania wanjira mwena property kunako no turirikanie ginya muthenya wa rucio tuhinge tuiga twina property twina cio kuria na muno ria twina yo rucio ria turendia rucio niyo Joska no twina yo Joska twina yo Athi River twina yo Kamuru na twina yo Katani na ploti ciothe ciina thogora tofauti ya kuria uguo Athi River turendia 300,000 na tutigitie ploti igiri cia 200,000 na twina cio Kamuru turendia ciringi 650 no uri urariha cash tukamuhe na 500,000 ni ploti cia tigarire nini iria twendagia hari uguo Kamuru shopping center cia 40/60 bado no citigarite nini koguo cikiri okuo mundu ngienda kuigithia thiini wa Kamuru twina cio hari uguo St George kana Athi twina cio na itura riu rikurite muno koguo no twire andu aria maratuthikiriria na muno andu Athi ploti cio bado ciri okuo no citigarite ploti ciganona na twina cio ci hari uguo Katani na cio citigarite ploti na cio citigarite igiri turaciendia 650 na tukiri na cio riu kuri uguo Joska hau turahingura muthenya wa rucio na 500,000 haya kindu kingi wanjira migunda yanyu mundu ni njigua riu andu maroka nginya na futi mundu agethimira ni koguo yanyu ko mikinyandiru wega biu ithu uguo twanirira muigithia ni mokite na makahakikisha ati mugunda uria twamera ni 40/90 marakora niguo uria twamera ni 50/100 marakora niguo na nikio iguru tiraigua nginya thoni kumera ati twina 40/60 nigetha akinya akamenya niki na makinya ground monaga gitumi kia 40/60 50/100 quarter aneka ni maraerewa na makinya ni ndairaga mugunda wa 40/60 ndio ni nginya kwina 33/60 bado guko Nairobi ona kwina 25/10 na mundu akagura yes ona ciakitwo muno tondu kegituko tutumo commercial ya na tuko turi market ungigwa gothe gathie 25/10 kauga koragwo kari market thini ko cia thoko koguo ni 40/60 acio ni ile cia gikuhiriria thoko iyo uguo ni kuri uria twaturaga plot icio igwa cia 50/100 nacio yakigana nayo hari eri yes koguo ni 40/60 ginya mundu ni kiagika nayo ni gwaka mucii na wiganire 40/60 uraka ugakorwo wina mucii waku ugakorwo uri na parking na ugakorwo wina handu ka garden gaku na ugakorwo na compound nene view githiji koguo 40/60 ni mokite na makona ti wa mbere megwaka ni gwakitwa andu maraka micii mega view na mena compound na mena area njega kundu nginya marakihanda access road cia hau cio 40/60 ihana atia access yao ri tondu mugunda ucio wi Kamuru ri thai sakaje ku na matinga ma farafara cie sawa gutiri ati no kwame ona kwaura ni ukuhota kuingira koguo ni kundu kwi safe ni kundu kwina kila kitu kile mundu angibatara nigetha tukirikiria tono guthi turathi na mbere na kurikiriria ndireyuria atiriri mundu angenda kumukora mutaratara wanjagia atia mundu anjagia na kuhura thimu tu
Mutata kindu kia mbere kiria kiratu connect ni na muigithia na andu akwa office ni namba eno iri thiini wa screen tumere maikare makihuraga namba eno 0716 442277 itikira kuhura namba yo 0716 442277 kiria gigutu connect nake nigetha tumenyane ni ahure thimu yo office nigetha maranirie mamenyane na office a director mundu urenda pin ni agutumirwo ni arutia wira hari uguo rwai wona wahura na mbeo ni ratu connect we na office yakwa. Number 2 wona wahura office na mberia ciuria ciothe iria gienda ni aracokerio na agakorwo ena time njega ya kwenda kumenya office iko na ni wega tumere office itu yo rona ria mbere iri hari uguo rwai opposite Quickmart to the second floor office cia post office to the thing wa building yo ya post office second floor na uhure na mbeo 0716 442277. Thank you muna ngire uratariria kahora wega uhoreire thank you muna ne thank you ndu agitikira guka ndacokia ngatho muno na ngiuge tukihinga njire aigithia ati ngire na aciari akwa kuria Nyeri na nyende kugeithia my father na andu othe ahari uguo gatura ndimere thank you muno na he muini wa Njeri uri muthakira rwimbo rwake niki mwana tureretwo nakio ni ndikuhe kiria yake uri muthakira etagwo Mr Mwangi wa Mutiga ndimwenda kinyia report kwi Githiji ni guthakira rwimbo rwake na andu aria tureretwo nao kuria gatura Githiji ni makenaga muno ria manyona haha ni maugaga kweli kwi Ngai matuini ni moe history yakwa koguo ndimere ndamageithia muno na ndimere tuhoe Ngai ati ni kwirero nini weroka metikire kuhanda na metikire gucoka mugunda nigetha makiote kuona mutu. Asante, thank you muno ndo awitikira guka thini wa studio tuma na muruto Zakaria Ndirango ni no mwite CEO no mwite director no mwite founder wa Fervent Lands Properties Limited arame uturugamirie thini wa dakika 30 ciahituka umo memerekia murihire kuma haha kamwe wakangethenia gucoka o haha kamwe wakangethenia uko makerio horo wa thogora wa kahua na mekwaria thogora wa kahua na njira ndikiru reke ni nyambe njikirie ndicokerera mohoro maitu maithari a 3. Good morning.